hwaine mwega ndoka thaici na ndiroka ndi murakaru na ndi murakaru biu ni Karangu wa muraya tondu Karangu cokete kuhuthagira andu wana ukahuthira wana ni ndukuhuthira wana Karangu oguthumbura ndithemba ni hindi akwite ndina thina ya magego Karangu gikira kibinya guku kiwanga ni yathambithia magego Karangu turathumbura Karangu racokora ngururio randoria na irobio wadora na irobio rathira njigana na irobio thikũ inya acenjetaire magego makathambio ngikabagwa mutumia wako ndikoshomba ndikwangainya kuu na pirisira wa imani kuu ngicoka rira wa ngururio kindu arakura kwa magego ni ona ni ndiga wandu arite na ibu gwika atia to ni ndiga kokira wandu arite na ibu na mura ndoni ya wandeithirie undu wa na maana no wandiko wa shomba abure ndikena bata na guteithio takotora kwa magego wakati wathi ungithambithia magego mamwe bara bangi ungitiga Karangu nake ngwire ngiamagoro ngicoka guku wakwanya hururu anda kari gikira ndo ihe Karangu akigira magoro ne gucokia kondo kuriku Karangu ndakurire thimu ngikura thimu kithimo Karangu ndojo yagira thimu ndakotere Karangu na gitamba icio ciaku cia iremba cia ngoma ni ndikwa ndakomera kawe muhonoki ngulino cia namba cigana ri ni ndokangie hakiri ona ndikwa ndoteithie ciaku ndikwa ndauteithie na ndikwa na magoro na ndiakurite ni ngwara urahe stress na ndikwa ndina stress iria ingi ndathina hururu ndirakago ni andu thie Karangu na nyi mutinda mukinjeria cia Karangu muthina kuna Karangu cio wanyu na bera kiramba kau gakubataire okio kiringirie tia gututhumbura na iremba icio ciaku mahongo mundu muhe ne mukorino mukoroyo ne sumbua ni kuganithagia na maritwa maitu tio na kou na ndukana ndeithio na igwa ni gukwaria kwa ndukandeithie ringi thie kuna magego macio maku tio na kou thumbura uyu mukoroyo wa mukurino tio na kou na ndikenda hora waku ringi ona kondo hano gonde kapaita giokira na ndiokira ndagirite tio na kou na iremba icio ciaku na bitiko ciaku na kou uguo na muruki wakwa ngoma kona kabisa